Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Tucia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV o ringi thiini wa ceceni ino njitikiria ngunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaneria na ni ati thaici tukiaria ndeto ni ciumbukite kuria mwena wa Facebook kuria riu kurerikana muini DJ Fatxo ni areganite na ndeto iria ciragithi na mbere iria cirakimunyitanithia na maundu ma LGBTQ na kuringana na interview iria arakorirwo agika muthenya wa ira haria thiini wa Radio Jambo ngerereria irakorirwo giko ni presenter Masawe Japani ni irakorirwo ikionania maundu maingi muno o maria riu thutha wa kahinda kanene kana thutha wa kurikireria haria interview ni arakorirwo aheria live yake na thutha wa gukorwo akiheria live ri ni kurerikana ati mpasho o iria ni sesheni ya moshene kana sesheni ya mohoro kuria mwena wa Facebook ni irakorirwo ikimwika interview o iria roburira ati DJ Fatxo ni arakiugire yeti wa gikundi kia LGBTQ ona ningi niendete ahiki na ahiki ni mamwendete na o hau ni arakiugire ati ona ndari eciria gukorwo wa LGBTQ o hau niho andu aingi muno marakienda gukimenya hihi no kirikane wega hindi ya gukuruhanio na gikuũ kia mundu gwitwo Jeff Mwathi ni kwari na ndeto iria ciakiugaga ati Jeff kana mundu gwitwo DJ Fatxo ni ahota gukorwo gikundi kiu kia LGBTQ ndaria mwena wa THEDEKIA aria makihikanagia ajisia imwe na ni akorirwo akirega maundu macio na arakiuga yetu wa gikundi kiu hihi we ukuga atia njera thiini wa comment section tuonane kaida kangi gatari karaya.